Nĩ riboti ĩkoretwo ĩnyoteirwo na njĩra nene nĩ ceceni cia ũrigiti iria ikoretwo igĩthonjera gũcerithĩrio kwa marĩhi ma ũrigiti kũhĩtũkĩra mũbango wa tene wa NHIF. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Duale akiuga mathirĩ ma nginyagia mirioni 10 mekũrĩhwo gũgĩkinyĩria kiumia gĩũkĩte, na macio mangĩ marĩkia gũthũrimwo na kũhĩtũkio megũkorwo magĩkĩrwo bajeti-inĩ ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna. In the supplementary budget that was passed, we have allocated 4 billion shillings, ready for payment next week. And these are people who owe the former NHIF between 1 shilling to 10 million. Verified, clean claims. The balance, which is being now verified, I have committed to Cabinet, and on behalf of the President, I'll put in the budget of 26-27. Mwena wa Naivasha kuria hingũrĩte kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya arigitani nĩ agathĩrĩirie mũbango wa marĩhi wa SHA na kuga nĩ ũkinyanĩirie kwandĩkithia andũ matanyihĩire mirioni 30 na nĩ ũrogotete hakuhĩ ciringi birioni 170. As of 14th of April 2026, we have successfully registered 30.4 million Kenyans into the Social Authority and collected 169.19 billion shillings across all the funds, and we have disbursed 124.53 billion as of yesterday. So SHA has money. If you subtract the 169 from the 124, you'll know our balance sheet. Afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth ũndũ ũmwe na mũrunawe mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arigitani Simon Kĩgondu makĩũria mathenya marĩa marĩ ho kũmũrĩkwo nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rũrũ rwa ũheani wa motungata ma bata. Work that has been done be paid for. We cannot be begging a finance system to pay us for work that has been done. And therefore the challenges that the Social Health Authority is having in not paying those who have actually done work should be rectified, and Kenya Medical Association will assist. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.